Akaja ndiga ukurehera kindu to ni juni ukangira riga kugira ro guku no nginya njuke nigetha ukeuhe mariboti me mahiu gwire ndeto ria kuria ndaciona imwe kwa riu kumbure mutire tukara na andu iru kuu asa ni andu iru na marionaga ta monkeys keru giathi ucio no kuoneka ta monkey no ni ndä moroni Diana Njogu ukuria turiri ya nyoka ya nyoka na hena kamucere ndaigua karugagwo wega muno gagekirwo tari tumahindi ugakaria wega na ni kamukingo ekambia Ogore tu ko tu ke muania nginya nire kuria njigua atiri mari ya nginya tomi mari ya kila kindu to ni njua hindi ati barabara no yakwa ya super highway ri ni cioraga muno nyingi riu gutuika ndio maciriaga kuria ru turi mona gindo cio nginya ngui kuria ni iria turathie buceri karako ni kumenya ndarare Chaina karako amwe ni kumenya ati Chaina urari mwena muigai riu ni andu a Chaina ni hindi makinya guthie ta show ndu ati ndu explain so we no ngweretheire uguo tondu uguo niguo ngenyita ni gicagi ni so iria mwatwaragwo monanio kwa mwatani turamutwaraga imwe kwa imwe riu tiga uguo DJ yakura turamuhenagia moja kwa moja Sasa leo ni kutoka Chaina moja kwa moja hadi Wanjiru. Anayekuingilia ni Waya bibi Njogu ni maheni DJ apura mwena na no naje muno reke gogita ujiraga andu atiriri by the na ni njokagira ukaga kina airport rimwe kumakia thu na kibagi ugathiuruka nona ndirokire hindi ndo kajama ni na hindi ndio ni ndathi Chaina niki undu giukaga kaga na kibagi ugathiuruka ukera ngai kaundu na mundu ungigithiuka wiko wira ngai kaundu ru ngai ru kinyagia na hau ndenda kumagara uguo na reke ngwire tondu kunyu haha Wanjiru hindi ngura agidagura rosine ni ndiwaka kilo kete kilo weka video yako amko gai yenda ki ngonia wewe irari nini bakata turagie uria matha maitu riu ni mekite tondu guo no ura tupindikitwo ando ya moda ni no ngatu baje ndi bora gesi uri guthie barathi turagie ciuria waya wakala ndeke tibathi wewe undia akiharo na igwe igwe ni matha 14 akabuni tuhubete ndeto njega kuri we mwirori wa Ngũgũ Karanja MCTV ati kuma hindi twambiriirie wira wa gukorwo tukimemerekia riu turanina miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukihutia miture ya andu ingi muno tora kungitheka ni twakiria andu manyumba makiria andu 65 tukamakira nyumba tukamahe indo cia nyumba na miture ya wega thina mbe okorwo gicenjia ni tuhete andu ingi muno irio kwina andu ingi muno tucereire na tugacenjeria miturire na ni tondu wa gitumi kiu uguo ni turakungwira miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukimemerekia ni nani Ngũgũ Karanja ngakorwo gikungwira miaka 15 kuma hindi ndambiriirie gukorwo gimemerekia aiko twenda gutwikira kirathimo aikorwo imwe fan of the Murio family ni gwenda kunyita ugeni mweri 30 mweri wa November kuria Ihora Stadium Kwambiriria thaa thita cia muthenya nginyagia thinacara cia hwaini tukinyitane all the Murio family twakorwo tukinyitana ku muthenya ucio mukeyumiria kanina kanene nigetha maundu mothe makahanika wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria mwathani ni Ngai uturutite kuria guothe aturutite niwe uturugamitie niwe tukinyitie haha tugatungana tukungwire mawiko make karibu sana. Nirakugeithia murori wakwa hachoke kunyita ugeni thini wa tabarite ya muthenya umuthi imioko wakwa nditi namba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Jesu Ngũgũ Karanja MC mubui wa mbari ya marigo unanyamukire imwe kwa imwe kumagia kiharo kia Jomo Kenyatta International Airport guku mwena wa mucii munene wa Kenya ucokerie ngatho cia manyamo tondu wa wendo waku uthie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment cokagia ngatho cia manyamo tondu wa wendo waku uthie na mbere na gutuonia na ngacokia ngatho cia manyamo no gicunje kia 54 hari igana nio ma subscribe thini wa tabara ya Ngũgũ Karanja MCTV na gicunje kia 46 hari igana matiri ma subscribe hi no ukorwo wi umwe wala matiri ma subscribe tafadhali itikira gu subscribe nigetha utwe subscription hiyo na nitugucokia ngatho cia manyamo tondu wa wendo waku uthie tiramba gutuonia tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukoragira maundu maritu andu makoma makigira thini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Murio family the only family with the
positive vibes tuthikagiriria andu othe tukamwe myoke wa kwiyari na mundu akaria kuringana na uria angiona kwagirire na akaheana rugano rwake kuringana na uria we mwene angiona kwagirire no wega ndimurikanie the muri family ritu rakinya miaka 5 kuma hinde twambiririe kumemerekia ngikwenda kuya mweke gukorwo ikuite igongona inene muno mweri 30th November ithuothe tukarurugana kanini na kanene kuria Ihora Stadium tugikungwira mawiko ma mwathani tugikungwira maundu maria mwathani atwikire aikorwo na gutwikira kirathimo aikorwo na rugama hamwe nawe aikorwo wanakorwo ugikenio ni ithu aikorwo wanakorwo hamwe na ithu this is your chance to support us riga twote gukorwo thini wa gikiro kiria kingi tuge studio itu twote gusteithia andu aria angi na twote gukorwo tukimakinya na njira nene na basi tucia thimu ni urekirwo hau uguo aikorwo ni ukenda guka aikorwo ni ukenda gusupport aikorwo ni ukenda kurugama hamwe na ithu ni tugacokia ngatho cia mwanya muno twakuonia gitumi gia tuke guku thiini wa kiharo giki ni tondu imwe kwa imwe mundu gwitwo Wanjiru wa Waya na Mbote Ngai ni amaririkanite na imwe kwa imwe muthenya umuthi marathie nginyagia bururi wa Chaina twakwira kwa kumera mathie thabari njega kuria guothe meguthie na ni wega tukurigane marugamio ni kambuni tagwo Modern Furniture Pacific ino ni kambuni yaku ire kwendagira itanda igakwenderia ite igakwenderia indo cia nyumba ritu na ikondo turakwenderia twina ndufe uguo ni ati waingira kwa Modern Furniture Pacific indo ciothe uguciona kuu ciothe uguo ni ukota kugura gitanda ni ukota kugura giti ni ukota kugura gikondoro ni ukota kugura indo ciothe cia wabici na no mahure thimu cio icio cirahituka thini wa screen yaku nigetha ukorwo wi among aria megukorwo magithie kwa Modern Furniture Pacific na tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ni tukenaga muno ni twambiririe thabari itu twambe gukorwo tukianiria nao imwe kwa imwe kumagia guku Jomo Kenyatta International Airport karibu sana How are you? You look smart. Thank you so much. Can you make your name? Modern Pacific. Yes. Oh, Modern Pacific. Ni utwendagite itanda mattress na rugire twina nduthi. Ugo gwito woka uragura gitanda mattress ndikugathio toro. Yes. You look beautiful. Kwedoretie nja. Nathi gwetera andu akuria Gwanzu. Moke magure indo ci. Imwe kwa imwe rathi nginya bururi wa Chaina. Kwa maru ni ndeithira thakari gweterere. Ndotore heaga u. Ugo misra kaja ni fiti sana. Fiti sana. Yes, riu umuthe urarara Chaina. Umuthe ndirarara Chaina ngakinya rucio. Ndiro wathi nja bururi ndingi. Ni ndanoima jama bururi ti ndathi. Thiete Mombasa. In fact passport yako ya urumu wa mbere wa Chaina. That's so beautiful. Thank you so much. Hi. Hey, congratulations. Thank you. Umuthi. Oyo. Wakanaja veri hurira arakuria kiharu. Wajaderi, Enderi ekurara Nderi. Ithu kuria Gwanzu. Ni budgetiri. Nathi budgetiri imwe kwa imwe. Tunashukuru sana. Thank you. Urathi wiki. Asa dia thinde iki dia kuginya family. Kirumia the turathie na kyo kuria. Tukagangana na kiria na. Ndio mwerutete ngethi cia guthi kugeithania kuu. Twerutete no no na inge tuguthi kumenyera kuu toru tugwikwa atia. Ruku andu mageithanagia ni hao. Yes, na tugacokeria mundu gwitwo murage wa Modern Pacific ngatho muno makiria. Ni ona ni gututwara bururi ta ucio. No wega twereroreria ati ni modern ni thabari imwe kwa imwe guthi bururi wa Chaina. Especially andu a Modern Furniture Pacific no wega tukurikanie mendagia ite makendia gitanda aikona batara shura indo cia wabici ciothe cia bao tutikiri matendagia. Riu twina branch njeru muno iria ithondekaga ikondoro na aikona kwenda kura ikondoro kagura ikondoro kia kuma kwa Modern Furniture Pacific turendia nginya ndufe na piro endi wakomera piro ugo na ndufe citureke gikwire cino rugari o wega. Yes, so tafadhali mwikike na ihenya muno getha tuthie ku ona gathuti gaka no uria kana ya matina turatu uguo ro kuna cikande ku kambuni ile ya ndwara ndithiete atio uguo athi kuria ndemutari kuria wathi we mutari ngakurira ngori nu makiharo ri gukiire. Wow, kiaro ni kimureka kuguo. Kiaro ni. Ndite nyono no araruta wira kundu kuu akaranja.
no ndamenya ni ukumizi muno makinya koria atiriri kuu ri no muratengerania na siasa no muraigua taro popular yes na tucoke na tutekuriganirwo ni turatuma rambirambi citu kuria gwi family ya Betty Bayo. You are right. Yes. Ni tondu wa gutigwo ni Betty Bayo. It is so sad. Na kumomiriria nginya na ciana ciake na mugatunyithira to tutiguko. Njuri atiriri gikuo kia Betty Bayo gikurutite maundu mariku. Kindutite atiriri ni wega guikara taba waku wi mwakanu tondu ndui mahinda ona kana matha ni wega guikara taba waku wihariirie tondu nona Ngai gutiri mundu atangoya mundu munini agatagati na mundu mukuru uguo ni kirandutirio uguo na guikara hingo ciothe wendete andu othe tondu ndui ndagika yaku na tukawera family yo thayo mahinda-ini ma muthuri wake na ciana Ngai aromomiri ni ona ni maundu ndirutire maundu maigana ona wa mbere ndionire atiriri ni wega kuenjoya muturire ukota kuenjoy taru ngwiraga ukaenjoyaga muturire uria ngwiraga ugakenaga yani wethe undu wa gukenaga ugakenaga tondu andu ingi muno ithuĩ twendaga gu save because of the future tutoe kana tugatura kana tugakorwo kuo taru wewe okirumwe andu aria maraenjoy wagithie Chaina ndamba guthie Chaina no ni gukumisi akaraja kuria rutajira ndiheaga uteto na gikuria Reto Regi ukite Kwathija Rikuria ni guthi kuhuruka kuria uguo ruti gugithie kuhuruka ari mutigirajikirie gathabari-ini iyo kugerera bara iria yagicio koragwo iguru kona mutito withi riu we ukunjenda nawe kuria iguru kurahana atia iguru ni tukuona tuketuka kiharu njuga bakaraja tukona na igongona ria kumweri 30 twako tucokete kwamba guthie tuke riu ningi tuke tunyite cia Wambureso riu niwe tugoka wiki iyo ni sai batu yes. Hey, so Wambere, congratulations. Thank you. I'm so proud of you. Tutieregeria ati muthenya to umuthi ni tugakorwo twi kiharo kia JKIA. Na tutiukite ha kurehe mundu ungi. Turadehanaga riu nithithei. Turaga urehanaga cuwi guku. Twathire na njwe tuire banja. Nyoko wake saperi ugaga ati athii kuria Chaina na ndari athii reke tukamurire. Tondu tera wanja no guthii Chaina ri. Wajazali arathiete UK ndana tumahorere. Wiki ngima ni ukuda. Wiki ngima nda ukorwo guku ukorwo nje ya bururi. Riu kuria riu ndege ni muguthie mathaa maigana ni ui? Mathaa 14 wakaja twakinya rucio thaa 5. Passport yaku inayo? Ni na yellow fever si aria bagi. Obaya ndi ndathie nja ya bururi ikaraga uyu uguo. Bakaja ndo wathi. Ndie ndathie. Aigu wikire magongona. Enda waringarire riu ena me urambio thio no kone ciato. Ndoraga haria kendo. Yore thie no ihinda rikinyaga inibi. Ihinda ria Ngai no riega na ria. I'm so proud of you. Wambere, congratulations. Na nitukwenda gucokeria kambuni ya Modern Furniture Pacific. Ni tondu wa gwitikira kuhimbiria thabari ino na guthii na mwana uyu witu. Mwana uyu witu ni akenete muno mafans maitu. Kuma hindi ambiririe kubanga, it was a very surprise. Na nirahotete gukira no horo ndarenda kunjira. Ndirenda kuona ngeka wakaje uringe kana ngwire. Yani kinya ugithi kuya passport ndunginjira. Kina visa ndamionirie uguo ngiuga kwaja ngikuona ndiwe wahunjaga ngakiria wa hostete ya momo. Weke ni otunia atumia acio na ndina visa. Ndirakirite tondu naguo ri mundu ndanagirira kiria mu kiroto gia mundu gitianagirirwo gitakinyanĩire uguo muthi niguo tukumanĩrĩra ndeto icio ciothe riu nginya yellow fever ni uthecetwo ndinayo ngathecwo na ngoneka nie hatari gatithia kana ki ndicawa ndi wakumagara ndicawa wakumagara wewe wakumagara ati andu ndina thina ni so thabari ndege rathi mathaa maigana sasa tuguthie mathaa 14 14 hours tu iguru ndege-ini andu tuguthie mathaa 8 ma iguru kemo nini thirathi ma iguru ila twate yo Mediterranean nikane ndairia ciothe ndaheagwo nĩ mwarimũ rĩu ndathi gũciona maũndũ marĩa mothe wa mwarimũ ndairia ciothe aheaga ndathi gũciona igũrũ nginya Antarctic nĩ mũkũgera ta rĩu no gĩthimo mbetarĩ gwetũkagwo matu maya rĩu tũgwetũka matu mangĩ ta maya mangĩ na mangĩ athire rĩ nĩguo thomete ngona ũgĩthiĩ Chaina rĩ ti to ũgĩthiĩ Mombatha ũgĩthiĩ asa Mombatha no matu mayo nĩ maya maigũ no rĩu ũgĩthiĩ Chaina rĩ kwĩna mangĩ na mangĩ matatũ ĩni ũko igũrũ rĩa mangĩ matatũ twacokeria Ngai ngatho tũkahoya rũgendo rwega nĩgetha tũkahota kũmũnyagia kũrĩa twathi kũhũthĩra VPN
VPN nĩ ndũĩ ndũndaragĩrie ndinyitaga ndũngĩkĩnyita ĩmwe kwa ĩmwe atĩ ũrĩa ũrahũragĩra gathimũ atĩ ngoragwo ndeni pam okorwo kilomita 12 12 ngeyongagĩra ciake 2 tũkorwo 12 kilometers mbeca iria ciũthagĩrwo Chaina nĩ irĩkũ Chaina ti ndora rĩu ndora rĩu ndakinya rĩu nĩ ndamenya Akenya na favor ona thaa ndehera ona kina ndehera tunaweza nifanyia favor wega tokinye ndio mũgĩtwĩra nifanyie favor mreke bora gathiĩ kũhurũka akĩoragĩra maica kũu ũguo akanja ndingĩaga gũkũrehera kĩndũ tondũ nĩnjũĩ nĩ ũkangira ndĩngakũgira oro gũkũ no nginya njũke nĩgetha ũke ũhe mariboti me mahiũ ngwĩre ndeto ũrĩa kũrĩa ndaciona ĩmwe kwa ĩmwe rĩu kũmbũrĩ mũtirĩ tũkara na andũ irũ kũu asa nĩ andũ ĩru ona marĩonaga ta monkeys ĩkĩrithia thĩ ũcio rĩu nĩwe kuoneka ta monkey nĩ niĩ ndĩ mwaroni Diana Njogu rĩu kũrĩa tũrĩrĩa nyoka na hena kamũcere ndaigua karugagwo wega mũno gagekĩrwo tarĩ tũmahĩndĩ ũgakaria wega na nĩ kamũting'o ĩkambia tũgĩkorwo tũkĩmuonia nginya mĩrĩre kũrĩa njiguaga atĩ nĩ marĩaga nginya tomi marĩaga kira kĩndũ tondũ nĩ njiguaga hĩndĩ atĩ barabara ĩno yakagwo ya super highway rĩ nĩ cioraga mũno nyingĩ rĩu gũtuĩkaga nĩo macirĩaga kũrĩa rĩu tũrĩmonaga indo cio nginya ngui kũrĩa nĩ iria tũrathiĩ mbucĩri karango nĩ kũmenya ndararĩ Chaina karango amwe nĩ kũmenya atĩ Chaina ũrarĩ mwena mũigai rĩu nĩ andũ a Chaina nĩ hĩndĩ makinya gũthiĩ arĩa metĩtwo mathiĩ tondũ karango tiga mũcuro ũrĩa monanirie na mũigai kĩndũ kĩngĩ woni nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndonire tiga mũcuro ũcio wenda kũra na makĩhũra mbica na Chaina ũmwe ũhoro ũcio ũgĩthira ithamũra yahorera rĩu kũu nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo Canton Fair ĩyo nĩ ndũĩ Canton Fair nĩ kĩgomano kĩnene mũno kĩa onjoria arĩa mathiaga kuonania indo iria cirathondekwo kũu Chaina ĩno ndĩna teno ĩno nĩcio ciumĩte ĩno ndĩraheirwo nĩ mũndũ ũrandũmanire kuma UK ĩrokire kuma UK nĩtũraringirwo nĩ ĩno nĩ Shadiana Flax Collection ndĩnayo nĩ ũkanyana nayo kũrĩa kambuni tũringĩte thuti itanagĩkua nguo ngũrũ yakwa asa ona nĩ ũkona ngĩpost nĩ ũkona ici ndiciũĩ nĩ ndĩro nguo ithi nĩ ciũ wa Amco Properties wow mũturi serious nĩ twaria rake karibu sana Amco nĩ ndĩrenda ũingĩre Amco na mũturi rĩu ngũgĩa kĩingĩra okorwo nĩ ũgũthiĩ tondũ no akĩone itonga nĩ ciendanagĩria guaya one mũrage nĩ atũtwara Chaina tũgũthe US aja tũthiĩte nawe US wakanja kũu tũngĩthiĩ maũndũ marĩa twaracukĩrwo rĩ gũthiĩ gũcera kũu ũguo gũika maũndũ marĩa mangĩ mothe gũthiĩ ndege-inĩ gũthiĩ kĩ ũguo anyway enjoy life that is it rĩu rĩ congratulations wathiĩ kũrĩa ũgĩtũrũgamĩrĩre wega we'll be waiting to see new things ona kanyamũ kangĩgeria ũkanyonia so no agĩthi kũrĩa Amco no mũrendia mĩgũnda kũrĩa Amco Properties no tũrendia mĩgũnda na tũkerĩra andũ mathiĩ na mbere na kũgũra mĩgũnda twĩna mĩgũnda kũrĩa Ndeia ona Ngong'u twĩkuo na mĩgũnda itũ ti ya mbeca nyingĩ no kũigithia kahora ũkarĩha kahora coka wathiĩ ũkehurũkĩra na rĩu nĩ wega mũndũ nake agaithi kũhurũkĩra hĩndĩ wengĩ wathiĩ kũthi Canton Fair nĩgetha wone indo iria tũngĩhota no tũke twambie kambuni twambĩrĩrie kambuni ũguo na maũndũ marĩa mangĩ mothe na matu nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Modern Furniture Pacific CEO Mr. Murage nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩsponsor thabarĩ ĩno ĩmwe kwa ĩmwe tũraima haha nĩgetha twarĩkania na ũyũ rĩu thimũ rĩu cia Kenya rĩu ndege itũ ĩrathiĩ thaa 10 no we twĩtigana mũgwanja tondũ no nginya ngacekwo kũrĩa mathaa matatũ makĩndora reke bararo indo ciothe baragũthiĩ through ndinakua bagi ĩmwe ta wanja ithatũ ajathia ĩmwe na nĩ mabũrũri manjathiĩ Yes. So thank you very much. We are so happy, we are so proud of you. Na nĩtũgũkũiga mahoya-inĩ mũno. Hena rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ. Ringi Maria. Tũmĩra tũinaga. Ringi Maria nyina wa Ngai. Tũrakũrĩrĩra ũtũhoere. Tũtikone thĩna rĩrĩa twĩ rũgendo-inĩ. Wanjiru arahoya ũmũhoere. Ndakone thĩna rĩrĩa agĩthiĩ Chaina. Hau nĩ mangĩendetire na tũcoke tũine ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai atĩ ndahĩtĩria ndathiĩ sawa Chaina rĩu we nĩ waramĩthiĩ Chaina ĩyo igaga koguo no wĩinĩre mũndũ ũngĩ nyoko reke ngakũinĩre rwĩmbo rwa Chaina
Wone to kinyite. Na niä karwä ndainä Koguo nä gegå twara mamija. Wanjara kainiria thiä UK yaraja. Ndũkamake rwĩmbo ndarũina nja. Rĩu ndathiĩ kũina rwa mũthuri. Yes. Rĩu Njoko rĩu rĩa tũgũtigwo twĩ nake gũkũ na Wanja ndũkĩndume kĩ Wanja ndĩmwĩre atĩa? Wanja mwĩre rĩ weekend ici itegũkorwo kuo tondũ ndigũkorwo kuo kĩndũ wiki igĩrĩ ndacicine. Ndacicio ndĩrathiaga kũina rĩ cinengerwo Wanja na wacuka wa mũcere. Hatirĩ ũndũ ũngĩ o toguo tũraiga we are so happy and we are so proud of you. Thank you. Wathiĩ kũrĩa tũnyitĩrĩre be the best ũrũgamĩrĩre wega ũtume maũndũ mothe makĩagĩrĩre ũguo. Kwĩna nguo cia ũkĩigana? Ndĩna nguo cia kũigana ndibangĩte kũu ningĩ rĩu nona nguo iria tũrakuua gũkũ ciumaga gũkũ tũrathiĩ rĩu ũrathiĩ kũgũra icio ingĩ kũu. Rĩu rĩ aciari nĩmaigire Wakaja nĩũmakire nginya nĩwagire ciũria ndĩrarigwo atĩrĩrĩ wathiĩ mbere yakwa atĩ no ũkoragwo gwĩbanga. Akaja na ko TV na mĩtambo ĩrĩa mĩnene ya YouTube. Ndajĩra no nguga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩkinyaga. Ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ Ngai nĩ wokinyanagiria mahinda na ũndũ ũmwe wĩgana atĩrĩrĩ no nginya ũkenere mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ rũciũ nĩwe. Ningĩ wĩna kũu ũguo nĩ nani ndĩkĩrĩ oro gũkũ no nginya ngũnyitĩrĩre. Ũnyitagĩrĩre mweno. No kabundithagia kwĩna tondũ nĩ ningĩ athiĩ mĩgithi yaku. Ningĩ twendere gĩtũmagĩra ngenda gũposti thaa igĩrĩ cia Kenya na gũikĩria ngunekere page. Kajĩkagĩrĩra thaa igĩrĩ. Gagĩkagĩra thaa igĩrĩ. Ningĩ one tondũ naigua mathaa matiratwarana gũkũ mwĩtoro ithuĩ twĩkoo wĩra. Ũrathiĩ mũngũ wakaja nĩ ndĩ ũrarota. Ũmũthĩ reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe let me tell andũ arĩa matwĩroragĩra nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno kĩnene mũno angĩkorwo we nĩ ũmenyerete gũthiĩ na ndege nĩ ũthiaga to us ithuĩ ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno wa gũcelebrate. Nĩ ũndũ mũnene mũno no igua mwana witũ ndarĩ athiĩ nja ya bũrũri. Nĩ ũguo na ndathire Mombatha ndakenire mũno makĩria. Nĩ wega gũkenerera. Hĩndĩ ĩrĩa wonire visa yaku. Ndũigua twagĩrire visa tũkĩneo thaa igĩrĩ twatindire nginya thaa 10 mũrango-inĩ tũtiĩtwo na rĩu kana mekwĩricwo kwa visa twatindire nginya thaa 10. Mbote yake akiuga ndĩngĩikara gwakwa tondũ nĩ ngũrũkaga no ndĩmĩhithie atĩrĩ ndĩmĩtware mamu wao. Na rĩu were aroretwo nginya Europe na kĩ maũndũ mothe. Ndarĩ na ũru na nĩ gũkinya arakinya nĩ tũtithiaga ngari imwe nĩ kũhũrana. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya we are so happy na nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩnyitĩra kambuni ya Modern Furniture Pacific. Korwo no ũgũre gĩtĩ no ũgũre gĩtanda no ũgũre indo ciothe menye kambuni ĩrĩa ĩngĩhota gũkwenderia indo icio na njĩra njega nĩ Modern Furniture Pacific. Wĩke ũguo teng'ere kũrĩa kwao nĩgetha wambĩrĩrie gũkorwo ũkĩbanga nĩgetha onawe ũgĩe na mũciĩ mwega. Indo ciothe cia nyũmba indo ciothe cia wabici maũndũ mothe makorwo mega na brand ambassador haha nĩwe wathiĩ gũtũrũgamĩrĩra kũrĩa bũrũri wa Chaina. Tondũ na Wakaracha akoragwo yo brand ambassador na kũu no niĩ ndĩracagũrwo na twĩna Mbote. Wakaja rĩu abeikare gũkabanga igongona na igongona mweri 30. Mweri 30 na igongona kũrĩa Ihora Stadium Kwambiriria thaa thita na nĩ njũĩ nĩguo tũrabanga igongona rĩu ũguo. So inyuĩ mwathi mũtũnyitĩrĩre wega tuikara niĩ ndĩkũhoyagĩra maita maingĩ mũno na ũkanjugagĩra rũthario na ngakugĩra rũthario nĩgetha ũgĩe na favor wĩtĩkĩrĩke kũu ũguo ũthiĩ kũu ũguo ũhote ku explore maũndũ marĩa maingĩ mothe. Ngai atũme wone maũndũ mega na nĩgetha ũgĩũka gũkũ goka wĩ mũndũ ũngĩ rĩu ũguo. Thank you so much. Rĩu tũgakũgĩra na Wanja. Wanja no nginya akangĩra ũkamwĩra akandehera mahũa. Thioro wa gũka gũkũ arũgamĩte ũguo rĩu oka nake Chaina mwatũki akandehera mahũa Wanja akangĩra ikwendaga kũmwĩra ngĩthiĩ nĩgetha akangĩra rĩu nĩguo tũgacokia ngatho. So we wish you the best wathiĩ tũrũgamĩrĩre na nĩ gũkwagĩra. Thank you very much. Asante. Bye Wakaracha. Congratulations. Wakiona wa Mbote. Wa Mbote huko. Fani wa muno. Fani wa muno muno. Watu wa Waya mara pamoja matete kujua juu. Hi. This is wonderful. Haya pi. Wewe watia. No huko. Regai. Niguo. Utia kena gũka gũkũ. Niguo. Akiuma nja ya bũrũri. Niguo. Maithe timo mahoya mara twahoyaga. Maya nĩ mahoya.
So thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya. One uguo baba. One uguo. Thank you so much for coming. One uguo. Eni. Ole ki mwega ndageithagia ro rimwe. One uguo. Thank you very much, asante sana. Riu ri thank you ni tondu wa kurehe ciana. Ni njui ngoro yaku ni ngenu. Uraigua ta nyina Mbote? You are right. Niguo. Oh wow, thank you. Wewe nake wetagwo atia tugeithie? Wanjiru na kana Wanjiru wa Texas nigua Mbote muno akiaria uhoro wakwa ucio niwe Wanjiru. Oh wow Texas Bururi murata wakwa muno murekia onake nioi niguo. Thank you very much. Mam tugeithie. Na ni njitagwo nyina Wanjiru wa Waya na mami ucio ngi nikio twi haha mucokeria Ngai ngatho no twagikinyithia maguru na ithuĩ ndũĩ ciana nĩcio itumaga tumaga niguo twi haha. Thank you Mr. Waya himself. Ngoro yaku ĩraigua atĩa mũthee? Niĩ ndĩraigua ngenete mũno. Rĩu mũthenya atĩ mwana waku akamũtwara thiĩ bũrũri wa Chaina. Ũrĩa tũtagĩkie itiagĩtũkuire mambe magĩkuo nĩcio. Niguo. Kĩhana ta ithuĩ tũtwagĩkuo. Tugacokeria Ngai ngatho. Niguo. Mamu ũraigua atĩa ngoro yaku? Rĩu ona kiugo kĩmwe ngwenda kũũria atĩ ngwenda kuona maita maingĩ mũno mũciari oro wothe rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwatũreraga nyina Mbote rĩ na ndigwĩciria aciari aingĩ mũno meciragia atĩ nĩ mweciragia we ta rĩu nĩ weciragia mũthenya ũmwe atĩ rĩu nĩ ũkarehe Mbote athiĩ bũrũri wa Chaina. No makome maundu mahithe ni mwathani niguo nikai tieciragia ihinda ta rĩrĩ rĩgakinya no Ngai nĩagĩkinyithĩtie. Wanjiru Mbote rĩu kuma ambĩrĩria gwĩka atĩ ndarĩte mĩaka ĩtatũ we arekaga TikTok. Ũrona TikTok ndangĩmũtwara kũndũ ndionaga hakwa rĩ ndionaga no Ngai nĩ mũnene na ndĩmũhoyagĩra niguo TikTok nĩ ũkoragwo TikTok ngamona ngoria yarĩ mama rĩagĩra o gũkũ ndakĩgĩa nĩ makĩonaga kanyamu niguo na ithuĩ no tũgĩra thũkagĩria rĩu baba nĩ njũĩ nĩ muona. Thank you mam. Nĩ njũĩ nĩ muona mawĩra marĩa turutaga gũkũ social media. Nĩ muonaga rĩmwe andũ ta matatuyaga serious rĩmwe mũkorwo na inyuĩ nĩ mũtũ-understandaga. Ithuĩ tũkĩmenyaga nĩ wĩra no nĩ andũ aya angĩ monaga ta gũthaka magĩthaka. Ningĩ kwanza ndacokeria Ngai ngatho ũguo ndanoka ndehete ciana cia andũ angĩ. Wow. Ndarehe ciana ciakwa. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene ũguo. Ndacokeria Ngai ngatho. Thank you very much. Maitũ ciugo ciaku kuga atĩa oro nawe? Tiga gũcokeria mwathani witũ ngatho tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ na hoya marĩa tũtũire tũhoyaga tũkona magĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũrona mwathani na maitho tũtirĩ twakinya gũkũ ithuĩ na nĩ twakinya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Bwana nĩ ũndũ wa ciana icio citũ nĩguo. Thank you. Otoguo igua mwĩroreri atĩ ihoya na itanya rĩa mũciari oro wothe nĩ ciana ciake cikagacĩra na igakinyanĩra. Mr. Waiga atũrĩte okĩte gũkũ kũrehe ciana cia andũ arĩa angĩ nake mamu wa Mbote atũrĩte ahoete ũmũthĩ mokĩte nĩ tondũ wa ciana ciao. So ithuĩ tiga ũtwĩrire Ngai nĩ wega he ũndũ ũngĩ tũngĩmwĩra. So tũgacokia ngatho ciaku ona we ũtwĩroraga na we twendete onawe no ũgakinya gũkũ ũrehete ciana ciaku nĩ tondũ nĩ wega. Thank you very much. Tũgacokia ngatho twĩ na Mr. Mbote Njogu. Ũraigua atĩa waraitũ? Niĩ ndĩ mũkenu ngũgĩthiĩ na ciugo na kũmaka nĩ thabarĩ ũrĩa ĩkũnogia. Rĩu ũkamenya kũna ndanoga. Ta mbere wathiĩ kũ? Ndathi bũrũri wĩtagwo Beijing, Chaina. Wanjiru nĩ ndarĩ aramenya arathiĩ Beijing. Nĩamenya ciugo hĩndĩ itauma hau. Ndarahota kũingĩra njĩra. Twakinya kũrĩa bũrũri wa Chaina. Tũgũkinya tu. Twĩna Wanjiru peke yake. Wanjiru peke yake twĩnake. Ngũrage kũu tũramũkora. Ona kambuni ĩrĩa tũtwarĩte. Modern Furniture Pacific. Ĩno kambuni ngamĩrĩha nake. Ũmenye rĩu wathiĩ bũrũri wa Chaina. Mathaa 14. Ndege-inĩ.
Nĩ wĩra mũthenya ta wa mũthenya nĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ bũrũri wa Chaina. Niĩ ndakorwo ndeciria ngũgĩ atĩ nĩ ngakorwo ngiumagara. Niĩ nyonete Ngai na maitho na arathiĩ akĩmakagia. Rĩu ona ndĩrarigwo atĩ tondũ ndakinya Chaina nakuo kũhana tarĩ kuo mũico egũthitũra na kĩkĩngĩ rĩu Ngai. Ũtigĩtie gũthitũra na kĩkĩngĩ. Rĩu ũtigĩtie gũthiĩ US ũiba. Ũiba kũu ũrathiĩ US. Koguo ũngĩ no US. Na rĩu nyamũ agĩtigĩtie kĩkĩngĩ. No ũmenye kwĩna andũ na UK. Andũ a US nĩo makoretwo magĩgwĩtia. Na njĩra nene na gĩkĩro kĩnene no ngũka. No ngũka. Mark the date. Nĩ tũkwenda gũkwĩra we mũrori atĩ what a way to close the year. Araria gĩthũngũ. What a way to close the year. Mũkenu mũno ĩno. Rĩu kũrĩa wambĩte gwĩbundithia ngethio rĩrĩa. Na no mũthĩ tũkĩte na aciari. Kũu tũtirĩ tũramenya ũndũ. Tũgũkinya kũu no tũreheire hinya tũrauga atĩrĩrĩ. Angĩkinya mũrage ene twara rĩa mbere rĩ. Nĩ tũreheire hinya na mũrage. Na harĩ wa 8 rĩ. Ũko no ndũhotire rĩ. Na wazipie kũu rĩ. Wajirwo na wazipi takinyĩte kĩ? Wazipi na mũrage nĩ 7. 7. Ndio bali. Okĩnya gũtũkĩra. Koguo angĩkorwo nĩ twahotire. Angĩkorwo mũrage nĩ ehotire rĩ. Rĩngĩ nĩ mũkũhota. Kũremwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Yes. Rĩu thabarĩ nĩ ya mathaa 14 na mũgũkorwo mwĩ ndege-inĩ handũ hamwe. Tũramba gũthiĩ mathaa 10 nginya kũndũ gwĩtwo Shangsha. Shangsha. Ikuithania nĩ atĩa? Nyoniria atĩa? Etagwo ni hao. Ojasari ni hao. Ĩthiĩ nyoko harĩa. Nĩ ndĩramera atĩrĩrĩ. Nyoko Ranjio ugaga atĩ ũkarĩra Chaina nĩo twathiĩ kũrĩa ũkamĩinĩra ndũrĩ wamĩinĩra. Biũ mwathiĩ kũrĩa na mũmĩinĩre. Na ndĩmere mwĩna bahati atĩ nĩ tũraomboreza by the way nĩ tũtigĩtwo tũraomboreza na nĩ tũngĩamahuhia. Magunwo nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nĩ tũraomboreza. Twahĩtĩria ũtwathiĩ Sava Chaina. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndaimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria maũnda. Kũrĩa kũrakĩire ũrũcio. Tũgũthiĩ kũrũmenyera kũrĩa twaina wa Chaina. Na ndoĩ ndũkugire kĩguũ ũndũ ũrĩa tweka mũnene nĩ gũikara na thigino. Tondũ kuma na tigithio tũkoretwo naguo mweri. Mweri twana hatangĩka kanua. Nginya gũkiri handũ tũrethanago. Kubaia ramenyera haha. Nginya kubaia kũmenyera haha. Surprise. Kuma surprise. Ndĩgũthiĩ. Twambe tũthiĩ tũcere. Tuone maũndũ mageni. Kambuni nĩ ĩraigire ona ithuĩ tũcerie tuonie andũ kũrĩa tũmarutagĩra nginya itambaya. Uria karagwa mũraya nĩ ũkũmenya tu Chaina ũrarĩ. Karagwa mũraya na mũigai nĩ mũkũmenya tu Chaina mũraya. Mũcua. Tiga mũcua-inĩ we nĩ ũrwamona andũ angĩ. Itarĩte nyoka ngarĩa kora hatirĩ ũndũ mũũru. Irio cia mũico ndarĩa njega gũkũ. Na nderwo ngũgeithie nĩ CEO wa Amco Properties. CEO wa Amco Properties. Nĩ twaria nake na njĩra ngũgeithie. Nĩ njũĩ athitũkĩte mũthitũkĩre mũnene mũno. Onake ndoĩ. Ekũmenyera haha. Onake ndoĩ. Acanjamũke onake kambuni yake ĩtũtware. Then nĩ gũtũtwara Rũraya nayo. Up to you Mr. Muturi Amco. Na gũgĩingĩra Amco Properties. Nĩ ingĩra tũgathiĩ kinya na ngũgĩ. Ũtũngĩthiĩ na kwĩra Muturi ũngĩtũrĩhe tũthiĩ na ngũgĩ na Wanjiru. Bũrũri kũrĩa tũngĩrũrio na and I know you can do that. I know you believe in marketing and so on. Okay. So over to you. Reke tũmarike nĩ tũmere ũhoro wĩgiĩ Modern Furniture Pacific tamenye kĩ twĩkaga. Modern Furniture Pacific nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa wendia na waki wa itĩ. Ngũgi kambuni ĩno noyo ĩthondekagĩra kĩ? Rikiraina nginya gũkũ. Icera rĩrĩ rĩa Chaina mũno na ti icera. Twathiĩ gũthomithio o ũndũ maũndũ ma wĩra. Tondũ nĩ maratanguria mbere. Rĩu nĩkĩo tũramakora. Rĩu ona mũrendagia kĩndũ mũrahota ku understand nĩ kĩ? Kĩndũ tũrahota ku understand tũkĩerethera nginya customer tũkamenya nĩ kĩ? Tũngĩkwĩra gĩtambaya gĩkĩ kiumĩte nje gĩtambaya gĩkĩ nĩ kĩ? Exactly. Ĩra nĩ ũranyonia kũrĩa gĩthiũrũka kũrĩa mbaũ nĩ iraingĩ. Na wĩ kũrora rĩa mũico. Kũroraga ndia wĩra. So ite tũtinakua ite cikũkua wĩingĩ mathiĩ magĩre na enquiry nginya wĩnja nĩ namba 0748 48 68 29 kana 0716 33 55 55. Nĩ kũgũra gĩtĩ gĩtanda mattresses kwĩna duve kinya ciĩkuo nginya duve pilo indo ciothe irathondekerwo kũndũ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ warotete mũthenya ũmwe nĩ ũgathiĩ nja ya bũrũri? Kwaria ma Ngũgĩ njarie matirĩ ndakorwo ngĩrota ũndũ ta ũcio. Nĩ ndĩrathiĩte rĩngĩ twathiĩte Dubai no ndiĩ ndakorwo ngĩciria kwĩ andũ ndakinyĩte ngakua ngoro Ngũgĩ. Mũno ũngĩanjirie Chaina ingĩanjirie ũngĩgathiĩ gwĩka atĩa? Tondũ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na wĩhoke Ngai gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ. Exactly. Na nĩ njũĩ ona kũngĩ na kũngĩ nĩ tũgũthiĩ. Rĩu wathiĩte mabũrũri maigana? Passport niĩ thiĩte Uganda. Ĩna no bũrũri. Passport ĩna wa Uganda. Ĩna wa Dubai. Na ĩna rĩu wa Chaina. Na Wanjiru rĩ yambia na wa Chaina. Ndaci nĩ ambatia.
Riu arithia Yamwe ni atigira wanja ndasi ciothe. Riu ria batigira aiga ni batigira. Ya magaya ndasi ya Wanjiru wanja na wacuka magayane. Riu we ohana DJ Diburu. Ana DJ Diburu ni guka guthie gucuka guthie. Na Zabindo. No DJ Diburu ona ndagithiana wake. Ona thire mundu wakwa ni undu wa maundu maingi na maingi na ndukwenda kuhitia. Na ndikwenda kuhitia. Uko araburagira azipiri. Ruko uria turenyitana gogua. Toka muorie. Nake wazipi ha toka. Iyo ari koragwo haha. Nake murage na wazipi. Kandi kiona ni tare toto ni ukara wako. Akure utondo no aragire kuona ni. Wai thire wa Bureso. Ugake muona. Ni rani ndigagethie njakarane ate. Riu we ni umuonanie maundu maku metire. Thank you very much. Wow. We are so proud of you. Na nitukenetio ni inywe na tukwenda gucokeria murage ngatho ni tondu this is a very good gesture. Ni njira me yaku kuga ni ma appreciate mawira maria turutaga. Kinya kambuni ingi cikona ati ni wega ku appreciate kinya influencers yaku nigetha makota magitangatha kindu makamenya ni atia guthiana ni kiguthia guko. Na ndina mona we no uguthi wone maundu mangi. Niguo Wanjiru ni gukona Canton Fair. Canton Fair ni show. Ni show. No ithuĩ na show. Rĩu show ndĩthi gũtirĩ na show thaa ici. Canton Fair nĩ ithomo na maũndũ. Canton Fair nĩ ta show. Ta show ndũ atia ndũ explain. Show we no ngweretheire ũguo tondũ ũguo nĩguo ngĩnyita nĩ gĩcagi. Nĩ show ĩrĩa mwatwaragwo monanio. Kwa mwatani turamutwaraga ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tiga ũguo DJ yaku na tũramũhenagia moja kwa moja. Sasa leo ni kutoka Chaina. Moja kwa moja hadi Wanjiru. Anayekuingilia ni Waya. Bibi ya Njogu. Ni maheni. DJ afura mwena. Na no nake mundu weke gogita ujiraga andu atiriri by the na ni njokagira. Ukaga ngina airport rimwe kumakia thu na kibagi ugathiuruka. Nona ndirokire hindi ndo kajama ni. Na hindi ndio ni ndathi Chaina. Nikio undu ukaga. Kaga na kibagi ugathiuruka ukera ngaika undu na mundu ungigithiuka wiriko. Wira ngaika undu. Na riu ngai riu kinyagia na hau ndenda kumagara oguo. Na reke ngwire tondu kunyura haha Wanjiru hindi ngura. Agi ndagura rucini ni ndimaka. Kiro kete kiro weka video yakwa mko. Gai. Yenda ki. Ngorie we ngira ri nini. Bakaja turangĩciũria mathaa maitũ rĩu nĩmekĩte. Tondu guo no ura tupindikitwo. Ano ya monda ni no. Ira tuwaje ndibora ngĩciũria nĩ gũthiĩ barathi. Turangĩciũria. Waya wakara tandake tibathi. Wewe ũrĩthia akĩharo na naigua ithuĩ nĩ mathaa 14. Kambuni yetu hubete itagwo Sovereign. Sovereign. Sovereign nĩo mathondekete. Uguo na wina kambuni yaku no uthondekerwo guo ni andu. Ni amko ni modern furniture. Te Sovereign wira. Magatuturira. No na tikahuti gaka waida. Ni wakaraja. Yaani mukite nguihana ine. Andũ karaja rũraya rũtithiagwo na iratũ ici. Andũ mamenyerete. Andũ mamenyerete no ũrĩa mathiaga simple. Tiĩkĩra rimbo kwa ũrugarĩ ũguo. Ina gatari ona ndagekĩrwo ndakoya mũcungi-inĩ. Oya hau ũguo. Aja sari. Kiraka kĩanja. Kina buti nĩko. Na kitenge. Ndondũ kũu nĩkũ. Cokera. Ona tũtarĩ kuo nĩ wakĩrĩ nyatha theri. Wajakĩraga buti. Kina gĩtenge. Eyohete. Na mũcibi ũrĩa wakũrũmia. Relax. Jayendaga thuti ta ici. T-shirt ka mũbiro thĩinĩ. Ajĩra. Mũmenyerete. Ai! Tũra thibiti ĩrĩa mwatũtiga harĩa tũratwarwo. Nĩyo ĩratũma kĩrona tegeria tũrathiĩ. Mwana ya buru. Iyo ya buru. Chaina Southern. Tũrathiĩ Chaina Southern. Wakinya rũciũ thaa ithano. Hinya rĩngĩ wonete nĩ mũndũ ũngĩ ũkĩrĩga ũgatwara. Toroko ũrĩa tũkinye Toroko ũrĩa tũkinye na gĩtĩo no niĩ twandĩkĩirwo nĩ mũcaina ũcio tũraria nake ĩmwe kwa ĩmwe. Rĩu tũrĩaragia na kĩndũ gĩtagwo WeChat. Rĩu twathiaga na WhatsApp ithuĩ. Tũraria na mũrage na kĩndũ gĩtagwo WeChat. Ĩyo nĩ yake. WeChat nĩ ta WhatsApp ya kũria. Kũrĩa Gwanzu. Ndũngĩhota no nginya tũgũcukari. Mũrage aratwendeire. Aya ũyũ karĩ kahĩhu. Kahĩhu na kaswa ũkaimwo geithani. Kaimwo ithani to tutikamũririkana tũgĩũka. Gũcoka mũkiuga ching. Ni hao. Ni hao. Umare. Moimagara. Andũ relax ũguo na gũthia mũndũ ũcio nĩ arauma.
Ndokia ko ndo arathie. Basta. Basta tukihuraga mĩnyonyo na inyuĩ hau. Tũrona ndeithako. Tũmũne twĩke mĩnyonyo mũkangi. Mĩnyonyo yanyo nyanya kuna Chaina. Niona ndikũĩ. Kaigua arangora bara. Kasma nĩkĩo reka tũthiĩ haha. Ndaranjĩra nĩkũ. Arakũnjĩra na hakia. Sasa kumaka tugakinya rũciũ. Tũgĩũka gũkarĩ o mũndũ araige kwao gwacio. Ũigĩrwo moko tũndĩrĩtie ndugu tũigĩrĩrwo moko. Ni ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩ ndikarikana Wanja tondũ nĩ anjĩtie thabarĩ ya kũhĩnja. Ngĩũka ni ndikamenya no mũnyoni. Wanja arĩ ũrĩkũ? Ona ta ngamũririkana. Ni ndikĩmũririkana nĩ kama confuse na mamũcenda. Oka hĩndĩ. Wanja ndari kũrĩa kebiri. Wanja urũkĩte. Rĩu tũrera andũ matũbuate mũno tondũ tũhumbĩtwo nĩ kambuni nyingĩ mũno nginya Nafrax. Rĩu nguo tũriugaga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa andũ. Ĩno tũranengerio nĩ kambuni ĩrĩkũ? Nafrax. Ĩno ararĩ yao sogore. Nĩ mũkana wa kĩrumba. Reke ngwĩre tũrĩ Sandũ gũtirĩ sandũ. Wakaraje ithuĩ tũtirĩ na nguo iria ũramenyete gũkũ Kenya twĩna njerũ bagi iria. Atirĩ. Ona tũtinakua nyingĩ tondũ twathi kwa nguo. Kwa nguo. Kayu no amakai. Kayu niona gĩthũngũ gĩake gũtiĩ kũndũ atĩ gĩkĩ. Gĩthũngũ ndwari gĩkũyũ kwarĩ. Na mũnaterĩ. Tutike content cia gĩkũyũ. Unajua Mbote saa ingine watu wote hawajui. Hawajui huko. Wamwĩra mũke mũgithi kũrĩa arĩa koiga atĩrĩ. Wacha niingia hapa nos kidogo. Hapo. Man, aje mũgithi. Foro wa milioni na Gĩkũyũ. Haya, safi kabisa, tunashukuru sana. Nataka mcokeria ngatho cia mwanya muno. Tunapenda sana, tuko na ku wish all the best. Mugithi kuria thabarĩ muthie wega na mutunyitirire kuria uguo. Na mwathi kuru muguturehera tuindo kuu uguo. Na rĩu andũ macoke YouTube nĩ ndĩrakoretwo ndĩrega wĩra. YouTube nĩ yahingĩte wĩra. Rĩu mucoke nĩ kwambia ũmũthĩ. Ũkũmĩandĩka atĩa? Mbote Njogu in Chaina. In Chaina. Mbote Njogu. Ona baada ya thigo cenjio rĩu. Ya, ndio tutaanza na ya ndio werwa. Tũrabotoria kinya ya botina ya kinya. Si ni Mungu tu. Mungu tu. Gucokia ngatho cia mwanya muno. Nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke ũyũ. And we are very happy gukorwo tukiona Mbote na Wanjiru makiumagara gũkũ nĩgetha mathiĩ bũrũri wa Chaina. O ta ũrĩa aciari ao moiga haha moiga nĩ atĩ nĩ mahoya matũrĩte mahoete na nĩ njũĩ mũciari o wothe ahoya mwana wake gũkona agĩthiĩ agĩtherema na agĩtuĩka kĩndũ kĩmwe kĩnene na tũkwenda gũcokia ngatho. So tũcokanĩrĩra haha nĩgetha tuge mahoya hamwe tũrĩ ithuothe tondũ rĩu nao mathaa no maragĩthiĩ magĩthiĩte ũguo. Na Waiga no gũtũhoithia? Diana no gũtũhoithia? Wow. Sister yapo tete gũkĩte nĩ wĩyo yũka. Ũkorwo haha. Akaja tamaringithanie tũtanahoya. Ndaigua Mbote nĩ acamĩirio. Ona ndũ tũhanaine. Ngugi ona tutahoete no nyende kũmũgeithia. Mũgeithia. So nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ tũkwenda kũwish Mbote na Wanjiru all the best. Muthi mũtũrũgamĩrĩre kũu ũguo Ngai amũhe favor maũndũ marĩa mothe kĩrĩa gĩothe mũkute kũu gĩthereme na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgũthi kũu mũrĩ a mbere kũrĩ ithuĩ. Andũ arĩa metĩkĩtie maũndũ marĩa maritũ mũno makĩrwo moigaga atĩ nĩ mwathi kũmburĩki maũndũ matangĩambũrĩkirwo rĩu. Rĩu nĩ inyuĩ mwatũtamburia rĩu kũu ũguo nĩgetha mũtũhingũrĩre mĩrango nĩgetha ona ithuĩ twambie kuona mawega maya me mothe. So nĩ tũkũria sister witũ tũkoithie nake kwenda kaũndũ angĩenda kuga kiuge wĩra tũkoragia ndekwarĩtie. We have something to say uge nĩgetha tũke tũhoe. Njĩtagwo Diana, nĩbuatĩte Mbote the second one. Ndĩna maũndũ maingĩ kuga no kũmũwish Johnny Masses. Ngai witũ amũtongorie na mũgĩthiĩ mũkenerere na ithuĩ twĩna gũkũ na ithuĩ ũguo Waiga atĩ nĩ kũ break something. Rĩrĩa mũndũ aumagara na nja rĩ ahũthagĩria acio angĩ arĩa mataumagarĩte tondũ nĩ a break anything. So Johnny Masses and all the best. Na nĩ tũmwendete. Hena mũndũ ũngiuga kaũndũ tutanahoya tutikahingĩrĩrie mũndũ. So I believe ithuothe tũrĩ akenu mũno nĩ twarĩtie. Tũgũkũrora wiki icio igĩrĩ. Ũtathikĩrĩria haha ũguo rĩngĩ magĩe na thabarĩ njega. Na nĩwe twĩna wiki icio igĩrĩ twĩna kahĩu tũgũkorwo andũ
So nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno. Then nitukwenda ku request our sister na atuhoithie nigetha tukimarekeri nigetha matuike a guthie. So karibu sana. Reke tucokie ngatho. No tuine chorus ĩmwe tuine rũrĩkũ. Sekirima kina hinya. Atunda tunoitengeretie. Wĩra gũikara nĩguo uroke. Kirima kina hinya. Atunda tunoitengeretie. Gũikara nĩguo uroke. Thank you very much. Baba witũ mũrũku mwĩgwatha nĩ tũrenyihia mahinda maya tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe monogoci-inĩ ciaku. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ waharĩrĩirie nĩgetha Mbote na Wanjiru matuĩke a kuuma nja wa bũrũri Ngai. Tũkaiga ũndũ ũyũ nĩwe ũkinyithĩtie Ngai, twamahoera thabarĩ ya kĩrathimo Ngai, ũtuĩke wa gũthiania nayo Ngai, ndege ĩrĩa makũhamba Jehova twamĩkaba na thakame ya Jesu Kristo Mwathani, gũthiĩ na gũcoka kwao gũtuĩke gwa kũrathimwo na kũgitĩrwo nĩwe Ngai. Ona bũrũri ũcio mwerũ magũthiĩ Ngai, ũrotuĩka wa kũmagitĩra, ũmehererie cianangi ciothe cia mũcukani Ngai, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamahumba gwĩtĩkĩrĩka Ngai, twamahumba na maũndũ marĩa mathiĩ gwĩka Jehova, ũmahe favor yaku ĩkorwo hamwe nao. Na mũthenya wao wa gũcoka Ngai, twahoera ndege ĩrĩa magacoka nayo, ngari ciothe megũtũmĩra Ngai, ũrotuĩka wa gũcithiũrũrũkia na thakame yaku Mwathani. Ona bamĩrĩ iria matiga thutha Ngai, ũrotuĩka wa gũtuĩka kũmeka wega. Ona arata aya mokire na wendo mũingĩ Mwathani nĩ ũndũ wa kũmenda, ũrotuĩka wa kũmarathima Ngai na kũmeka wega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani Jesu Kristo. Mũgũtwarwo nĩ Jesu nĩ wega, mũgũtwarwo nĩ Jesu na thakame yake, mũgũtwarwo nĩ Jesu nĩ wega, mũgũtwarwo nĩ Jesu na thakame. Thank you very much for gucokeria ngatho cia mwanya muno o to uguo twakwira tugukite kiharo iki kia Jomo Kenyatta International Airport kurehe mundu gwitwo Wanjiru na Mbote na tukamendithiria thabari njega. We as the Mbote family, we know they are part of us. Tukamendithiria thabari njega muno magithii nginya bũrũri wa Chaina, na tugacokeria ngatho kambuni ya Modern Furniture Pacific ni tondu wa kumarehe thiini wa gikaro giki, tukamera marathimo ni Ngai na mahote guthii na thayu na kuria guothe meguthii makinye wega na mathina mbe ko makirugamirira kambuni ya Modern Furniture Pacific na njiroro yothe. No wega ngurikirie tukirikiria ati ithuĩ the Mbote family na rothe mutwendete mutwiruragira mweri 30 mweri wa November ni turarungana kuria Icera Stadium tukinyitana ithuothe kanini na kanene nigetha tukorwo tugikungura miaka 5 kuma inde twambirie kumemerekia na gucenjeria andu miturire, andu atwakire nyumba, andu atuhete irio, andu supportete. This is your chance to support Gogo wa Karaja MCTV na ikorwo twana gukenia, ikorwo wana kuri hamwe na ithuĩ ukanyitana na ithuĩ November 30 twikungura miaka 5 kuma inde twambirie kumemerekia. Ni na niko wa Karaja gakorwo gukungura miaka 15 kuma inde ndambirie kumemerekia. Tukamunyita ogeni na njira nene muno, mugetikira kwiyumiria kanina kanene, aini othe magakorwo mekuo, andu othe moka gutu support, ni tugakena muno twamuona muthenya ucio tukamucokeria ngatho. Thiena wega tiguona wega raria thayu tikagire tuona hindi wengi ni Gogo wa Karaja MC Mumbui wa mbere ya marigo ni wega. Ndeto njega kuri we mwiroreri wa Gogo wa Karaja MCTV ati kuma hindi twambiriirie wira wa gukorwo tukimemerekia riu turanina miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukihutia miture ya andu ingi muno tora kungitheka. Ni twakiria andu manyumba makiria andu 65 tukamakira nyumba tukamahe indo cia nyumba na miture ya wega thina mbe okorwo gicenjia. Ni tuhete andu ingi muno irio, kwina andu ingi muno tucereire na tugacenjeria miturire, na ni tondu wa gitumi kiu uguo ni turakungwira miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukimemerekia. Ni nani Gogo wa Karaja ngakorwo gikungwira miaka 15 kuma hindi ndambiriirie gukorwo ngimemerekia. Aikorwo twina gutwikira kirathimo, aikorwo imwe wa fan of the Mbote family, ni gwenda kunyita ogeni mweri 30 mweri wa November kuria Icera Stadium Kwambiriria thaa 6 cia muthenya nginya
nginyagia thinacara cia hwaini tukinyitane all the Morio family twakorwo tukinyitana ku muthenya ucio mukeyumiria kanina kanene nigetha maundu mothe makahanika wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani. Ni Ngai uturutite kuria guothe aturutite, niwe uturugamitie, niwe utukinyitie haha tugatungana tukungwire mawiko make. Karibu sana.